Thutha wa thirikari na ciũngano cia wandĩkani gũkorwo igĩthecerera o mwena na mũrũgamo waguo igũrũ rĩgiĩ igoti rĩa waki wa nyũmba, rĩu kamwene ni kahana ta konekete igũrũ rĩgiĩ mũbango ũyũ wa waki wa cikaro cia Kenya. Kũhĩtũkĩra mũtambo wa kĩrĩu wa website wa bomayangu.go.ke, rĩu kĩroto gĩothe kĩa mũndũ ũngĩenda kwĩgĩra na nyũmba no gĩkinyanĩre, ta ũrĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba Charles Higa wa Mwaura aratarĩria. You register, you go to the portal, and then you select you want to register. In the portal there is other tabs, but you need to go to the one for the individuals, and then you enter your personal details. You will receive an SMS to activate your account. Then you will be asked to provide additional information such as how much are you paying, what is your current rent, how many are you in your household, your employment status, so that we can assess your eligibility. We thought we would have a very robust portal which is managed professionally, which is auditable, and which is managed to highest levels of ICT. Mwena-inĩ wake minista wa barabara na waki wa nyũmba James Macharia nĩ augĩte kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩrarĩho kĩa macira gĩkirie gũthenga kaimana thutha wa kĩũngano kĩa aruti a wĩra gĩa kotu gũteanĩria cira wao makĩregana na ũndũ ũyũ. Our brother Francis Atwoli actually reported himself last week that we have reached agreement, government and Kotu, to have the issue which was there disposed of. Onake Mũkenya no ahetwo mwĩhoko rũhonge rũrũ rũkiuga gũtirĩ Mũkenya gũthing'ĩrĩrio kũrĩa angĩgwatĩra gĩikaro. Once you register, you will elect where you want to have a house. Do you want it in Nairobi or you want it back in the rural area? It is, I think there was some misinformation that we are going to force you that through this lottery and throw you somewhere where you don't want. It is your choice. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũkoragwo na ũkundĩru wa cikaro 200,000 harĩ o mwaka. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.